Mweri ũmwe rĩu kuma mĩrũrũngano ya Gen Z yambĩrĩrie guothe bũrũri-inĩ, mweri ũrĩa ũtigĩte ngoro nyingĩ na makĩria cia aciari citihangĩtio makĩũrwo nĩ ciana ciao cikĩgeria gũthaitĩra rũciũ rwega. Jillian Munyua ũrĩa nĩ mũciari wa Rex Masai, mwanake ũrĩa warethirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, agĩtarĩria ũrĩa gĩkuũ kĩa mwana wake kĩamũkinyĩire na moritũ marĩa agereire. Nikamuuliza ni mgonjwa? Hapana, si mgonjwa. Shida ni ati mama sijui utaichukuaje. So unajua ukiwa mzazi ushaingiza baridi tayari. Nikamuuliza kuna shida? Ati ako wapi? Akakuwa na sita ile kuniambia. Sasa nikakuwa mkali, nikamwambia shida ni nini, niambie. Ati tulikuwa tumetoka job tunaenda tao. So Rex ameshutiwa. Oho ndaiganĩire na maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mwana wake, agĩkwĩra kwaya gũkorwo na icunjĩ cia wĩira ciahithanirio. Huku nyuma kulikuwa na opening kubwa, so huku mbele I think ndio ilikuwa outlet, ndio ako kalikwama hapo. Akaambiwa hiyo outlet ni kari sasa ilitoka ikaanguka kwa street. Sasa tukajuza ule daktari akifinya kulikuwa na kitu kashapu. Hiyo kitu shapu umeiona ati hakuna kitu hiyo risasi ilishatolewa. Etadato na wale manyitetwo migwate na baki ya batira nginya 30 bica ya morito na iremithia iria aria morirwo ni endu ao maratungana nacio, aira makiuga ni maraguoyohio na gwikirirwo mikana na aria mehokete kumateithĩrĩria kuma wabici-inĩ cia thirikari magiikia moko na kwaga wĩigĩrĩrĩki na ũmũndũ wĩra-inĩ wao. Ile pain nasikia ndio any other parent anafanya nini? Anasikia. Hawa watoto wameuliwa, si ndio? Walikuwa wanatafuta haki yao. Mbona serikali fiche ule mhalifu? Mtu yote anajaribu kuongea story ya Rex anazimwa. Ciama cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na kĩama kĩa mawakiri nĩ mabangĩte igongona rĩa kũririkana arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ na kũũmĩrĩria hamwe na kũhe kanya bamĩrĩ ciao magĩtetia thirikari nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki. Na uhuru wetu wa Kenya, uhuru wetu wa Kenya. Let me see your face. Oroho mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ Faith Odhiambo nĩ erĩire bamĩrĩ ici atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũmateithĩrĩria na kũrũgama ithenya-inĩ nginya matigĩrĩre kĩhoto nĩ kĩoneka. As LSK, what we are trying to do is collect information, collect evidence. We're trying to also, where IPOA reaches out, to ensure that IPOA is able to get a hold of some of these victims who want to report their cases. We're trying to connect them with the counselors as well. Maya mokĩte o rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto aroneka ta ariganĩirwo nĩ marĩa mahanĩkĩte na kwambĩrĩria kwĩyenjera mĩri kĩharo-inĩ kĩa ũteti, agĩcagũra mamĩnĩsta erũ a thirikari yake arĩa metereirio kũhetũkio mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte na kwambia kũmatia ndũgũ yake na ateti a mũng'ethanĩro. Ona thengia wa maya mothe marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka kĩharo-inĩ kĩa ũteti, bamĩrĩ makĩria ma 50 iria ciorirwo nĩ endwa ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ citigĩtwo nduma-inĩ ikĩgeria gũkinyĩra ihoto cia endwa ao. Kĩũria kĩnene gĩgĩtigwo kĩrĩ, hihi andũ aya nĩ makona kĩhoto kĩao? Ngĩribotera Inooro TV kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mugwero.